sana. Bwana kiagocwo kithikayuguo njitagwo ndagĩtarĩ na Wacibũni, ngoragwo ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano, ndĩrĩ o mũini na ngoragwo ndĩ part time mũmerekia wa Kameme na wa Kĩrũmba, na my condolences to the family tũkoretwo ngĩmwĩra. Ndirĩ mũnene wa comedians no nĩ ũndũ wa shughuli ĩno nĩ ndĩrarũgamĩrĩria ũhoro ũcio, no nginya kũngĩrabangĩkire wega. Wa mbere nĩ kuga nĩ ngona production ya Dada Sarah na nĩ kwenda andũ mamenye nĩ wega tũkanyitanagĩra ũguo tũnyitanĩrĩire, ũndũ nĩ tũkanĩrĩire hamwe mũno. Na Kagema ambirie comedy gwakwa no hĩndĩ ĩyo ndetagwo wa Cecilia aheo nĩ Njoki na Wakairũ, hĩndĩ ĩyo Kagema na gwakwa nĩ natharĩ ya kuonia mũndũ wĩna kĩheo wagĩa mathagu ũkathi production icio ingĩ, na tũtikoragwo na mbara, tũtikoragwo na competition, tũtikoragwo na ũthũ, wothe nĩ tũnyitanagĩrĩra. Ũguo Kagema ahurũke ũhoro. Tũracoka oho Ses Mũraya nĩ mũrata witũ na no wa production itũ ya Wacibũni, nĩ arokire thutha ũyũ na aratũjoin, na tondũ ĩrarĩ wish ya Kagema wa Cecilia agakorwo nĩ Ses. Nĩ aigĩtwo kwa Jeff Kuria, nĩ kĩambĩrĩria gwĩta wa Cecilia, nĩgetha rĩrĩa akagĩa production yake Cecilia agakorwo mwana wake. Ũguo tũramwoire ta mweri mũhetũku, tũtikũmũrekia, tũngĩthikĩrio nĩ family tũthiĩ na mbere na kũmũmold. Ũguo tonake nĩ mũndũ talented, no tũthiĩ na mbere nake, na nĩ mũndũ ũrĩa nĩmũrendete Kagema mũno, nĩ mwana talented mũno, na koguo Ses wamũkĩra viratũ ciakwa na production yakwa tũkwĩre twĩ hamwe mũno na tũtigũkũrekia. Nĩndaigĩte live ũndũ ũngĩ ndaugĩte no makĩrekondi handũ ndarĩtie kaũndũ gatarĩ kĩega. Nĩ ndaugire nĩ tũrekaga ũkona amwe nĩ mararumana, nĩ ngũmũthaitha nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa Kagema tweka content na Ses, muonie thayũ, muonie wendo. Irumi gũtirĩ kũndũ igatũtwara, no ũrumane wĩ gwaku no ndũĩ rũciũ rwa Ses rũgatuĩka kĩ. Na koguo nĩ tũrarĩ na group ya comedians othe, no before that no nyende production yakwa ĩrũgame harĩa ĩrĩ, onakorwo amwe ti akinyu. Akorwo production ya Wacibũni tafadhali rũgamai. Mũndũ othe ũkaga njũru, in short ũkai. Before njĩtĩte aciari nĩ kwenda DJ atũthakĩre rwĩmbo, tuma na presentation tondũ tũtikwaria ithuothe, tuma na rwĩmbo rwa Mũrũi wa Mbara ĩno worship version, tũine twĩ ta team, nĩgetha twarĩkia hau nĩ tũgwĩta aciari. Ĩno nĩ team yakwa, ona gũtuĩka tũtirĩ hothe, tũkorwo tũrĩ aingĩ. Team yakwa ĩkuĩte andũ 35, ũguo aciari no megũgĩũka later. Ũguo Kayũ, na nĩ thank you kamĩtĩ nĩ gũtwĩtĩkia. Ndamenya mathiko maya nĩ ma content creator na nĩ mwatuĩka wega nĩ gũtũhe opportunity. Na ũyũ etagwo Ciwa Gatũrũme Ndeithia Andũ ũndũ wa mathaũ, ũyũ etagwo Mandarina nĩwe ũkoragwo manager wa gĩkundi gitũ, ũyũ etagwo Mwarimũ Godofia, ũyũ etagwo Josie nĩwe mũrathime thutha ũyũ tina mbeca. Yes, thutha ũyũ mũrathime. Ũyũ etagwo Waithĩra mwana wa nĩ hĩndĩ mũranyita. In short nĩ mũnene. Ũyũ etagwo Waithĩra, ũyũ etagwo Wagonyo, ũyũ nĩwe cibũ witũ etagwo Cibũ Dani, ũyũ etagwo Waben nĩ mũgeni, ũyũ etagwo Watĩrĩ, ũyũ etagwo Kidawa. Gaka nĩko gathuri gakoragwo ge gakwa, nĩko kahũraga. Wacibũni ti toxic, mũthuri nĩwe mũũru. Aya me thutha moke mbere. Nĩ twagĩa na mũndũ wa tũjoini ũmũthĩ etagwo Mũthengi Raũndi ngathĩti Gatonye, ũrĩa waragĩta Gatonye ngathĩti-inĩ no njĩtagwo Mũthengi Raũndi. Thengi Raũndi tũkũmenyera. Ũyũ etagwo Tata Mĩrĩ wa Ndorokathi, ũyũ etagwo Matha kana Gacaru, nĩwe mami witũ gĩkundi-inĩ.
wetagwo wa kumuca wetagwo Mbaire wa Joy ndariho no enjira wa Kairũ nĩ mũkinyu gũkagucia ũyũ nake etagwo Lucia kana wa Kairũ no nĩ egũkĩaria nĩgetha represent team yake nĩgetha to representwo twĩ ta team nĩ mathokwaria onakorwo ndahotha kwaria mbere ya andũ gũkũmĩrĩria family ĩno Marĩtwa nĩ tũguo Mũnjũĩ Gacaũ kana mara wa dada Sara twĩrangarĩkagĩra kũrĩa Junu Kagema tuonanĩre nake kwa dada Sara tũgĩcoka tũgĩcemania kwa komanda. Actually nĩtwaciciria nĩ ndamũheire ndamũririe ũrekĩra nguo ũrenda gwĩtwo nyina kahĩĩ kana na kairĩtu akĩnjĩra ngĩmagũthiĩ na mathaa na ngĩmũringa ngĩmwatũtie na mathaa ma gũteanga akĩnjĩra ndagwĩtanio no enda gwĩtanio ngĩmwatĩ wendete ũkwanyu ta dada Sara etanirwo na cũgũni wao akĩnjĩra kairĩtu kana gaitũ getagwo Cicilia ngĩkĩra tũtirĩ gwĩtaga nyina Cicilia tũrĩ gwĩtaga wa Cicilia koguo nĩ hau nĩho twatũrĩire rĩtwa ngĩmwĩra kau wendete mũno reke gatuĩke nĩtanakio nako niĩ ndirĩ ũndũ kuga tondũ na niĩ gwitũ nĩ tũkũrũrangĩtwo maũndũ maya no ndikũmũhete atĩ nĩnjũĩ mũraigua nĩ maheni na ndikũmwĩra atĩ nĩngũmũtigĩra Ngai ndikũmwĩra atĩ ngũmũtigĩra atĩ nĩtũrĩũkaga kũmũrora atĩ gũtindaga tũkĩũria atĩa tondũ nĩtwerĩirwo rĩmwe sometimes back nĩ kairĩtu kanini guka witũ akuĩte tukĩrwo mũtikamake nĩtũrĩũkaga kũmũrora niĩ ngũmũtigĩra Ngai tondũ ona okire gũtũrora okire after thikũ ithatũ kũgĩra mũkwanjũ wa guka nĩgũmaĩtĩũrĩtetigĩria ũhoro gwĩka atĩa kũrorwo nĩngũmũhoera Ngai wa muoya mũmĩrĩrie na harĩa hatigarĩte nĩho harũrũ mũno no tũmwĩhokete ithe ndatuĩka mwĩhokete na mwĩhokete amen. God bless you. Thank you. Ukamandalena. Murega amarĩtwa njĩtagwo Madalena nĩ niĩ manager wa gĩkundi gĩkĩ na nĩtũrehete pore citũ kwĩ family ĩno na tũkaiga Ngai ithenya rĩu rĩa Kagema Ngai nĩagũka na nĩarĩmũroraga ngoro icio ciothe ndihie Ngai acihe hinya na amũhe kũũmĩrĩria mũno. Wanjirũ Muriega inyuothe mũthĩ ndĩraigua kwaria na ũhorero family kwĩna content creators othe ndĩmwĩre mwĩyũmĩrĩrie tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩwe ũciraga cira na kĩhoto. Content creators nĩ njiguangĩte guoya ũrĩa menaguo niĩ wĩra wakwa mũnene ũrĩa Ngai anjĩtĩire nĩ kũũmĩrĩria andũ. Content creators arĩa othe mũrĩ gũkũ timu ya dada Sara ya Njoki na iria content creator wothe wĩ gũkũ ndĩmwĩre mũtikagĩe na guoya Ngai witũ ena ithuĩ na nĩahumbĩkĩte njata citũ ithuĩ tũtigũthira Ngai witũ nĩegũtũmenyerera. Family ya Karangũ thikũ icio tũkoretwo nawe tondũ we ngoretwo ngĩona makĩria na Kagema ndakĩrĩ ho nĩ ngoretwo ngĩkwĩra wĩyũmĩrĩrie hamwe na family yaku no nĩmwo nĩ gũkinyia ũhoro kũrĩ o othe no tondũ nĩwe ũĩkaine mũno nĩ ũkũmakinyĩria. Ngai nowe wa kwĩhokwo kanehoke mũndũ wake ona kanaũ tiga Ngai amũrathime inyuothe. Wa Kairũ nĩegwĩtĩtwo ndaima ho na tondũ wa timu ĩno itũ gũka waria. Murega mũthenya rũciũ njĩtagwo wa Kairũ nyuma haraihu nyuma hakuhĩ ha mũkawa-inĩ no ndikwendaga gũka kwĩyũmĩrĩria ndĩreyũmĩrĩria tondũ nĩndĩraigua ithengio mũno nĩ gũka first no nĩndĩraigua ũru mũno ngĩona andũ aingĩ mokĩte nĩ ũndũ wa Kagema no atarĩ ho.
ndiũĩ kana nĩangetanire handũ muoyo gũkũ ũũ, no nĩgũkĩtwo nĩ andũ aingĩ to ndariho. Maybe that's the African norm, but anyway, ndikwaria mũno, Ngai amũrathime. Nĩ ũndũ wa mathaa rekei tũine nĩgetha twarĩkia content creators ciake othe moke nĩgetha tũheane rambirambi citũ ona mũcumarĩ witũ. DJ tũkĩhũra makoci ũguo. Content creator wothe wĩkaga comedy tafadhali ũkaai rĩu nĩgetha tũheane rambirambi citũ. Ona ajoki mũndũ wothe wĩkaga content nĩ okay, kila mtu. Oi, mutta mä olen kaveri kerran joku oikein että välikin oi. Edi. Na tũtikũrĩ guothe nĩngĩenda mũndũ wa keyboard atũthakirie gũtũhũrĩra tũine rwĩmbo rũmwe, no tũtikorwo tũigana ũũ tondũ tũrĩ aingĩ mũno. Ĩĩ, no kwĩmwe matanoneka ũmũthĩ makoneka Wednesday. No, sorry, tũcutaga Tuesday, tũcutaga Wednesday, rĩu nĩkĩo nĩ makoneka Tuesday kũrĩa kĩrĩa-inĩ mathiko nĩgetha tũhurũkie ũmwe witũ. Na ona tuga tũtikwaria othe nĩ ũndũ wa mathaa, ũka Frank ũgeithie andũ na twĩtĩkĩre ũguo tafadhali, nĩtiguo nĩ ũndũ wa mathaa tũtikarindu othe, nĩtiguo. Sawa, thank you. Ũka Frank. Maria Rosso, Maria Rosso Franchi, Domeno, Kagemana de Mato Konani, and the Motor de Monoria Toricoya, ECM, the Regular Chokoranaki, Nedi Canari, who are Jerry, and you're not in the position and the room. And where do you work? I go in. The colleague on right to rate, and either no modo sekiona modo wa different de monado wale na ngaga sasa odia ga ho na ukura ni modo mega no so family yako yako kwa hiyo wale yuna family yako abakiria inywe ndio yune nyumtikiti kale kwa bengeza kuka baita kwa tukiti yako
gĩkuũ kĩonekaga ta gĩkuũ gĩa kawaida rĩrĩa gĩtarĩ mũciĩ wao, no rĩrĩa gĩkuũ gĩoka mũciĩ wao nĩo andũ maiguaga ũgũcita. So maũndũ macio mothe thaa ici support family ĩno manyitĩrĩre na Ngai no akamũteithia kũringania andũ ũguo. Ngai amũrathime. Mahũri makobi. Tafadhali tu appreciate makofi. Shifira. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Wambui wa Wanjikũ kana Shifira na mbirabe ciakwa kũrĩ family ya Karangũ. Ngai aromũcerera na akorwo na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩritũ. Thank you. Thank you. Hosea kana ndũgakirie ndagĩka ĩmwe tafadhali. Nĩtiguo. Mũrĩega andũ a Ngai, njĩtagwo Hosea, njĩtagwo Comedy Hosea Kahũra. Nĩ ũndũ wa mbere nĩ kũrehe rambirambi, gũtirĩ ũndũ toyũ twakoraga mũndũ. Ona nĩ kwĩ hĩndĩ ndakoretwo nĩ kĩũndũ brother yakwa ekuĩrĩire Uganda. Tũkaritũhĩrwo no maũndũ mothe nĩ mathiĩ na makĩagĩrĩra. Ngai wa muoyo amũrathime. Na he kaũndũ ngwendaga kuuga kanini. Please. Na tinaũru kana matharau. Ĩtigwo andũ aitũ nĩ ũndũ wa mathaa chairman no aratũĩka harĩa. Ũguo Hosea ti matharau na nĩkĩo wanjĩra kũhe na ndakũhe. Ĩtigwo sawa. DJ ũrĩa keyboard tũine rwĩmbo rũmwe igĩrĩ tũcoke tũikare thĩ. Haya. Tũrĩ makobi ũguo.
nitukoretwo tugiuka macakaya na tukaruta mbeca citu no no turonire no wega ona twaruta guko macakaya-ini twethe kindu kinini nigetha gitukia kirathimo gi family ino onako tonyikio ukanjoi haha tutarikite onako tonyikio uguo tono tukirutite Blue Springs family ya mukiro gwe hana oguo twina around 50,000 na tuna around 50,000 na mutu tukiria karagu ingĩgithĩka nĩ ũndũ nĩguo njĩkaga na no ndakĩrwo nĩ andũ haha tondũ Ceci nĩ ũmwe witũ na no tũgũkĩenda gũkĩmweka mwega industry-inĩ ĩno nĩwe tũkũnengera mbeca icio anengere family nĩgetha ĩkorwo atĩ nĩ twarikize Ceci anengere family akorwo nĩ ũkũmanene sawa agure costumes ya gũcuti no wega no tukiende mabange na family ũrĩa megũgĩka tondũ ningĩ tũtikĩdictatĩra andũ ũhoro ũrĩa megũgĩka ũguo treasurer Madalena Soka says please na nĩtũkwendete mũno says and we are going to support you na to production yakwa tu nĩ ikĩũria production ciothe tũmũnyitĩrĩre na mĩena yothe oka gwakwa agathiĩ kwa Kanyũrũ agathiĩ kwa Njoki
magashoot na anyonjoro nĩguo man bote nĩgetha mwana ũyũ tũhingie kĩoneki gĩa wa Cecilia kana Kagema. Nĩ mũkũmũsupport? Nĩ mũkũmũfollow? Nĩ mũkũmuonia wendo? Koguo sense twĩ hamwe nawe mũno twĩ ta content creators and welcome to our team. Na Ngai akũrathime na akũhũthĩre. Koguo nĩ kũnene Madarina ũcoke hau hangĩ, it's up to you na family. Tuo Karako. Thank you so much. Thank you. Thank you. Karako sana. Tukuhingirwo nĩ Wanjohi tũikare thĩ no magire tukaria hĩndĩ ya mathiko. Na tafadhali content creator wothe ũtanamĩkwo ũmũthĩ make sure nĩ woka mathiko nĩgetha tumagarie Kagema wega o ta ũrĩa angĩrendire kumagario wega. Ngai amũrathime na thengiũ nĩ kũmũnyitĩrĩra. Na hunjia arĩa twĩ gũkũ tũhoere njata citũ mũtũige mahoya-inĩ tondũ ona twambirie athanenda kuuma nake bado no mũrwaru na athiĩ thibitarĩ o mũthenya na tũkoretwo na tũmaũndũ ũguo tũingĩ mũno tũrehoka Ngai kĩrĩa Ngai amũrĩte kana kĩrĩa Ngai ambĩtie nĩagĩtũragia. Koguo ona ĩnĩ atha yuthwĩ haha tũhoe nĩgetha Ngai atũige iroto citũ tũtikanathiĩ mbĩrĩra-inĩ na iroto citũ. Maũndũ marĩa mothe twĩgirie gwĩka tũtikanakue tũtahingĩtie maũndũ mau mothe na twĩka ũguo Ngai nĩegũtũrathima. So God bless you and to the family, poleni sana. Gwĩ Kagema ũhurũkie ũhoro. Ũmũthĩ ndikwaria mũno. Mwathani agocwo rĩngĩ. He marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Mwĩhaki wa Mathenge, reke thonge mbere nĩ ũndũ wa arĩa mataranyona. Thengio-inĩ mũno nĩ gũka. The family of Karango online, asante sana mnatusikiliza tukiwaambia mnyamaze. We appreciate you, thank you very much. Rĩu kaũndũ kangĩ ngwendaga kuga ũmũthĩ ndoka ta mũgũrũki tondũ na niĩ ndĩraigua wega mwĩrĩ no ndoka ihenya nĩgetha ndikarengwo nĩgetha njĩre andũ atĩrĩrĩ, you have a mother. He mũndũ ũtarĩ na mũciari, you have a mother, right? Even if you do not have a mother, warĩ na mamu wanyu. Nĩguo handa ĩrĩa twĩtĩkanĩrie, we all have mothers. Nĩguo twĩna aciari aitũ. Mũciari waku na wa Kagema na wa Karango, ruo rũrĩa ũtangĩenda mami wanyu aigue, ndũkareke nyina wa ciana ici ciigue ruo. No mĩeri ĩtatũ ĩthirĩte, it's a wound. Nĩ kĩronda gĩtiguo kĩna mĩeri ĩtatũ nĩ hingo kĩragĩa gakothi nĩgĩoka nĩgĩacũnũrwo. You know the pain, right? Kĩu nĩ kĩronda gĩcũnũre. Tũtigagĩkumuthũre andũ a Ngai, tũtigagĩkumuthũre. Ndamũhete thikũ 8 nĩngwenda rĩu kuongerera mĩeri ĩigana ũna nĩgetha in case wakorwo nĩ ũrenda kaũndũ ũrenda kuga, rekei ngoro ya mami wao yambe hone. Rekei ngoro by the way mtia kiugo nĩ wa Karangu. Karangu na roho ngumu ukitaka kunyoroshwa. No nĩ ũndũ wa mũciari, nĩ ũndũ wa mami ũcio ũkangĩenda mamu wanyu ona kĩarĩre. Kindly nĩtũthiĩ na mbere na gũkira ũguo, and God bless you so much. Nĩũnyitarĩri wanyu. Reke Kagema akorwo nĩwe watũnyitithania sisi kama content creators. No arĩa manyitanagĩra. No ithuĩ content creators tũtikoragwo hamwe, tũkoragwo tũhunjũkanĩte. Reke Kagema akorwo nĩwe watũnyitithania na tũthiĩ na mbere na wendo na tũtikaiguanĩre ũiru. Andũ a Ngai, sorry nĩ kwaria mũno. Tũtikaiguanĩre ũiru. Ngoro ya ũiru ndĩrathimagwo. Ũngĩkanona dada ena followers milioni 10, wewe na milioni 1, wambia kũmwanũra ndũkuona milioni 10. Your grace is not someone's grace. Are we together? Ndikienda kũhunjia no hunjie. But remember, ndũkanahũre mũndũ nĩgetha njata yaku ĩkorwo igũrũ. Gũtirĩ hingo ũkahanana na Karangu. Njaririe. Reke hunjie. Na mimi nĩ mathibitarĩ. Reke ndĩmwĩre. Gũtirĩ hingo numbers ciaku cingĩigana na ciao. Koguo ũiru ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ, mũku no hinga nĩ tũtigeni. Tupendaneni. Just be kind. Kwĩ hingo ndĩramenya kana nguga ndũkũngiria kana nguga. Thank you. Kwĩ hingo ndathiĩte shoot nikiwa down sana. And then I was like, and ndathire like irando. Wewe miaka ya Ngai ni 70. Miaka ya Ngai ni 70.
ici rĩ ndĩna mĩaka nĩ tuge 30 thiĩtie igana harĩ 70 40 mũratara haraka thiĩtie igana ya 40 haya to mũhaka ũkorwo nĩ ũgakinyio 70 si lazima Kagema nĩ akinyie 70 ũcio ũngĩ mũnini ũyũ ũrathire nĩ akinyĩtie 70 nĩ twĩguithaniai na Ngai tondũ ndũĩ rũciũ rwaku. Asante sana. Haya nĩtũgũthiĩ wagithĩrĩria na mũkiumaga. Soro wa Ngai uo atumia no tũkaigua coro wa Ngai uo athuri no makaigua coro wa Ngai coro wa Ngai ũngĩ uo aciari no makaigua coro wa Ngai ũngĩ. Asante sana. Nĩmehĩke bakirega o kũgeithania ũrũgamĩrĩre mũtena wanyu tafadhali. Komiti poleni nĩ kũrĩa mathaa manyu but nĩtwakĩra nĩ gũtũhĩtainio wakirega kũgeithanie tafadhali. Mũrĩega ngĩthiai ũguo nĩ niĩ wakirega no thikũ ici maranjĩta wakire Fuse na ngĩtĩka nĩ kwĩ ciugo Kagema atũraga njĩraga twacemanagia shuti-inĩ kwa dada Sara twacemania gũkũ nja no nĩ atũraga njĩraga wakirega witũ wĩyũmĩrĩrie o hĩndĩ twacemania na nĩ tũrarĩ ihinda rĩa mũico gũcemania twacemania kwa Jeff Kuria tũgĩka interview so ningĩ ndambĩrĩire arabu agĩcoka akĩnjĩra ciugo ici wakirega tũhũre mbica nyone ya gũposti na ningĩ mũcokereria mwĩra atĩrĩrĩ ĩka interview yathira tũhũrwo hau nja rĩu rĩrĩa ndĩrandĩkĩte tũtahũrirwo mbica no nĩ anjĩire nĩ tũkũhũrwo arĩkia interview tũgĩkorwo mathaa nĩ moru. Ngai amũrathime na ahurũke wega. Asante. Thank you. Anake acio kana airĩtu acio ciana icio nĩ citũ ndingĩhotire kũmagirĩrĩria